atini kirire kiria igoti Narenda jokes amenya riu ri agikoro vijana ni maraigua heho ri yes ina ithu akuru ri tukuga atia ni undu wa maru na mahindi ile miaka ya oyu ri no vijana ni mekwenda merutanire tondu hindi itu ri hindi itu tu vijana tutiiguaga heho ni vijana thiku ici ri imekwenda merore ndugecirie hena wega wi hau wa Fausto ni gutemana ni ndemano theri ni ndemano cie ni ndemano waciugo icio ni ndemano kuri ara maratemwo tisha karibu sana. Asante sana niturahoya muno andu ari muru na kina ngofu yes maire heho tutiramanisha gogu aikuwa vile ni maire aikuwa serious aikuwa hivyo matiare ati moke na heho asa mari o moke macoke nayo uguo mokire na macoke nayo kuria iguaga iganire kindiritie kukina ngofu na rimuru tafadhali kujieni baridi yenu niguo thank you muno teacher na karibu sana. Asante. Greenio ni njega muno nawe nje muthikiriria wikoria YouTube muthikiriria wikoria Facebook live abiarore Greenio on that green thank you kwani kuhanaga migunda iria kurite na gukara na wakona kariwa tionae ni tena green na kona green kwa umbali. Karibuni sana. Hiyo ni team ya Praise and Worship na teacher Beatrice Josephat Masharia Odeme na John Praise wawe runa tukirina gitau wa Melon onake nikio turahota gukorwo kuria kwa digital turi on na maundu makiri mega na karibu sana ni undu wa Praise and Worship ya bere mweri uyu wa mugwanja umuthi tariki 6 mweri uyu wa mugwanja 2025 ni turashokeria Ngai ngatho ni twahoire kiumia kiu kia hetu kire Sunday wege tukira mwathani watu he ihinda ringi watu he opportunity igi watu he mathaa mangi matatu magoka gukugosha gukuinira na gukwambararia no tugacoka o haha na kuga ni thengio koguo ni tukwenda kwambiriria tabarira itu na kuga ni thengio na nie njitagwo Wanjiru wa Fausto na ngagosha ritwa ria Ngai ngambararia ritwa riake tondu ni anduite matigari make muthenya wa umuthi ndina gitumi gia kuga ikweri Ngai we mwihokeku iguru ria maundu mothe anye ndä må kenu rå cinä rwa å må thä nä å ndå wa Ngai tondå nä nyonete agäkorwo arä mwena wakwa thä-inä wa maå ndå maingä ona kuona må thikä rä ria witå arä na ithuä ngauga rä twa rä a mwathani rä rogocwo nä wega tå ngä ambä rä ria na mahoya tå cokie ngatho nä å ndå wa mweke å Ngai atå hete ngwatanä ya må thenya wa å må thä tå mä ige moko-inä ma mwathani kä goco tå kå goca nyä mbo tå kå ina cituä ke cia gwä tä kä rä ka mbere yake matu-inĩ make na ritwa riake rirogocwo amina. Reke tuhoe. Ngai mwega mutugi na mwihokeku twoka mbere yaku tukiuga nĩ mawe munene wĩ kĩhoti tukiambĩrĩria session ino ya gukwambararia na gukumia turakuhoya ukorwo hamwe na ithuĩ ukorwo hamwe na mutabania witũ ukorwo hamwe na John onanie ona hamwe na teacher Beatrice ukorwo hamwe na fraternity yothe ya Royal Media tondu Jehova we ni hotaga maundu mothe turaiga muthikiriria mbere yaku ni tondu ni mawe niwe wa mumbire na ni umuwi kiugo gyaku kiuga ati ni watuwi ona tutanombwo ndaini cia manyina maitu tukuhoya ukorwo hamwe na ithuĩ oya mĩoyo itu na iguru nigetha tutuike gukwambararia ari marwarite mahonie na mundu wothe wina ifata o riothe Jehova reke amenya ati we niwe uhota maundu mothe tondu kiugo gyaku ni gitwiraga ati mwihoki mundu wa thi maundu make mothe ni kuhitana makahitana no nake uria kwihokete ari tuika wa kurura na ari tuika wa gucangarara o ta mutu uria handitwo nderi-ini cia rũĩ korwo hamwe na ithuĩ twerekie moko-inĩ maku tukiuga nĩma we niwe mwihoko witũ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ twahoya amen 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 amen. Praise and Worship ikireka aria bere thainya riwe na dagika 22 na ukiririkane twina makereka maigana teacher matatu oya menyaga otha ni thaa 4 na dagika 22 twaririe kuria kwa Facebook Inoro FM twaririe kuria kwa SMS ya 22989 Ngai akurathime Ngai agwike wega thengio ni kunyitana na ithuĩ rũcinĩ rũrũ.
toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Aliahidi atatenda. Tumainie Bwana. Tumainie Bwana. Nĩkarigĩkĩra werũ-inĩ kũndũrũng'ũrĩ-inĩ, nĩkuo cigakwĩra nĩ nyota. Onayo mĩrũthi nĩthĩnĩka ĩtanayageria kũrĩa, ona ĩna hinya nĩgakua nĩ ng'aragu. No arĩa mehokete Mwathani nĩagatũma mathakahe, eni mathakahe, wanake wao ta wa nderi, mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtanderi, makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma. Andũ arĩa mehokete Mwathani nĩagatũma mathakahe, eni mathakahe, wanake wao ta wa nderi, mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woi ũtanderi, makaheo ihenya ta thwariga ya mũgoma.
gake nĩ karingĩkĩra werũ-inĩ kũndũrũngũrĩ-inĩ nĩkuo makagwĩra nĩ nyota mĩrũthi mĩethene kahĩtana yageria kũrĩa ona ĩna hinya nĩgakua nĩ ng'aragu no arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wahota wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woiyota nderi makaheo ihenya ota thwariga ya mũgoma andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wahota wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woiyota nderi makaheo ihenya ota thwariga ya mũgoma mĩgũnda nayo nĩkahandwo na yage kũruta maciaro mĩthabibũ nayo nĩgakorwo ĩtarĩ maciaro mbũri na ng'ombe no cikorwo itarĩ na tũcaũ no acio mamwendete ndarĩ hingo akamatirika andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wahota wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woiyota nderi makaheo ihenya ota thwariga ya mũgoma andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wahota wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woiyota nderi makaheo ihenya ota thwariga ya mũgoma koraihu ndĩrĩona njĩra ya ũthingu wata mũrũthi ũrĩa mũcangacangi ndũngĩmĩona ya thingu mangĩetha njĩra ĩyo nĩ mamĩonaga ũtonga wa hitho-inĩ Ngai nĩ amahithũragĩria andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wahota wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woiyota nderi makaheo ihenya ota thwariga ya mũgoma andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wahota wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woiyota nderi makaheo ihenya ota thwariga ya mũgoma makofi kwa Yesu jamani twende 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 noyo ngethĩna na mĩnyamaro ngoro ciarĩa thingu endagatũma ciage kĩndũ kaũnia rĩothe mamwendete na indo iria njega amamenyerere ũtakĩũma gĩake kĩa ritho andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wahota wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woiyota nderi makaheo ihenya ota thwariga ya mũgoma andũ arĩa mehokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wahota wa nderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna woiyota nderi makaheo ihenya ota thwariga ya mũgoma Goro FM Shesheni ya Mwe
gatoma mathaka yeni mathaka wanake wao tawanderi kagira iguru ria mathina woi otanderi makahe ihenya otathwariga ya mugoma andu aria mehokete mwathani ni agatoma mathaka yeni mathaka wanake wao tawanderi kagira iguru ria mathina woi otanderi makahe ihenya otathwariga ya mugoma Noro FM, Sheshenia Sharagia mwathani ngai atari na ithero ngoro-ini ciao igo mataka muona yarimonekanagira hingo ciothe tuonekanire baba na uturathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku aria macaragia mwathani ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona yarimonekanagira hingo ciothe tuonekanire baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku Keaga oi makamaka nikurigo gwake marore nako matiri mawera nane mafataire niga kuria kunywa onaga kwehumba tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku Noro FM, Sheshenia Keaga oi makamaka nikurigo gwake marore nako matiri mawera nande mafatairo niga kuria kunywa onaga kwehumba tuonekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturageirwo akahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba
baba na uturathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka mamenye gũtirĩ tũragĩigua kahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tunekanĩre baba na ũtũrathime aria makenaga ni kuona tugithĩnĩka mamenye gũtirĩ tũragĩigua kahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Thank you. Tuonekanire vava na uturathime ni ihoya turahoya rushini ruru ni ihoya tuhoete mweri uyu wa mugwanja tuonekanire vava tuhithe mwathani tuige njegeke-ini yaku tukue kinda yaya nigetha nama tutuike gukinyanira na rushini rwega ni ndirakena tondu ni ndirona muthikiriria witu ni aranyitanira na ithu thiini wa praise and worship ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa we wikuria Facebook live ni ndiracokia ngatho ni undu wa register ya praise and worship kuria ndirakimenyithio murata wi haha witagwo Esther Ndegwa, Grace Katiku, Joan Shikigwa, Rachel Jenga, Roja Wanyama wa Karati na Lily Mbacha, Nancy Nanziz, Suwa Kuria, Steve Touch, aya all the nyina wa Brian, Babanjao, George, Josto Panuel Wainaina, aya all the nimaranyitanira na ithue na marithiini wa praise and worship itu kuria turagikiuga ni ya June ni ya mweri wa July mothi tariki 3 gutikire na marathon kwina marathon ona tuthiurukite muno tukikona bara tondu kuma kuhinge no Ngai ni mwega tondu ntwakinya ona ithuĩ ntwaigua ta twahanyuka we have raced ona mugitigire mabaki ngari yes mucokeri umwethe njira ndacoka he handu tugereire maguru he handu tugereire andu aya Ngai ndamatuga nake ndamagurira o mundu sai na idathi yani undu ucio uma serious uma uke utwire eni yes ajiririe hare hasoja of course ithendia kuigwa na guku kiheana ndeto icio umo cireha in fact tichari era reception in fact tichari agiru ni kunyona aikarite thi ndoka ngoki gitawa melody agokira ona ng'ang'aki mwira muturia kiuma haha nerwo ona ni arareka ng'ang'arikie mohoro ata ndimagurire cai na idathi o mundu kwanja ticha ni mau riu ginya Josephat yakuragia ticha ni mau madathi matandatu riu Josephat yakuragia atiriri angikigura nyama aya ni ari tari wa Fausto no ginya kuwe kamera guoko gugikatia ni urenda mbica ndinacio ena evidence twiragwo atiriri ure guoko kore gweka ena evidence ginya kire wa Fausto ure guoko gwaku kore gweka ri ona kwa motho gutifati kumenya no ti John riu ona maguru mere ni mo riu twaragia ucio waragia na yothe ni uwi wa Fausto ucio waragia hariu aragia uhoro wa moko no riu kanua ri na tondu ngureire mandathi marĩo nĩ kanua rĩ reke kanua kau karie na kanua nĩ kamwe kanua gũtirĩ komotho na kũrĩo oko nĩ ũkwenda wega cokia mandathi mau tamaka ukwenda nĩ kwenda thayũ mweri wothe wa Julai mũraririkana karũgano ndamuheire Ibrahimu rĩ he hĩndĩ nĩ nephew yake ndio kana muwe nephew ya Ibrahimu ariu yerote nephew yake ri ainoigwa ndingikukurira indathi njoke unjurie ciuria ngucokeria akinyitwo migwate alafu Ibrahimu akigatha ami nene agithia kimahotanira na agicokia Loti na indo iria ciothe cioyetwo ni aria macioye na wa Fausto akiaria ndeto icio ciothe reke nyambe umenye mandathi menda reke twirwo cicokia indo icio ri Ibrahimu ni erirwo atiriri reke ngurihe na indo ici nacio riu ni undu wa ici warehe Ibrahimu augire atiriri ndikwenda ona gicungi tondu muriugaga ni nie mwekire atia mwandongirie ni nie mwandongirie Ibrahimu athire atari ona ki tondu ndendaga andu maugage niwe wa mutongi rugano ruu rwaturuta atiriri nie ndukanjokerie kindu
thini wa mandathi mau mothe kuri andu riri ndwagiriru kuya kindu kiao ona uko ni kia ngatho tondu megutura maugaga nio magutongirie nio magukiririe daraseo tiganio haria ungiri ni tondu ninguonaga uhoro ucio hari ororete ri nigumenyaga uhoro ucio hari ororete rega uteithio wa andu amwe okorwo ni kuri uteithio uria ukoragwo uri mwega ni uteithio wa Ngai tondu gutire handu agathia na tondu scripture yo yandikirwo tene ri aregire gumithoma hindi yo kuriaga niki arege madani Thank you so much. Tugore goku kwa Inoro FM ni twageithio muno kuria Facebook live ni Patrick Mwangi akauga ni agwitikania na teacher ona John Ngumi. Asante sana Patrick geithania na nyukie Susan kuria haria roiro dama gakiuga na akeri madathi ni tugucokia Charles Kafu ni atugeithia MC Zani Matata. Asante sana Goge Rockstar ona ke ari mitambo-ini nigetha tucokererie mwena uria wa kigosho na kwambararia ritwa ria Ngai na kumuindira na kumugosha reke twabe tukumenyithie mathaa guku kwa Inoro FM ari ndagika cigana teacher nigetha cihande wega thaa 5 cia rucini ciatigaria ndagika 30 aha ni 16 thank you nigetha cihande thaa 5 mathaa ukimenyithio ni teacher Beatrice mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you. Na nitoro kimenya ni mwambiriria wa mweri ndugithiete muno no niturakimenya ciana ni ciragicokire macukuru koguo besha iria turakire nacio besha ni cikoretwo cigikinyihanyihana no wega riria wahota gukorwo kinyihia tumathiri twaku ni hakoragwo hehega ona no igwaga ngoro yaku ikiganira na riu nitugwenda gukuririkania waingira kuria kwa Citizen Duka ni ukuhota gukorwo ugigura shopping yaku na njira kana na njira njega njira ya naihenya na makiria undu mwega ni ati ni ukuhota gukorwo ukigurira shopping yaku na bei iria fashirire muno makiria tondu tukwiraga gwa Citizen Duka ni kuo the home of discount kuria kou ni kuo discount cironekana thiini wa indo nyingi muno ugingira kuria kana wewe mama soko indo ta itunguru indo ta spinach indo ta thukuma indo ici ciothe nyanya indo icio ciothe ukakorwo ukigura na a discount wafatara gukorwo ukigura indo ta mitu shukari shube indo icio ciothe maguta ma kuria maundu macio mothe ona thabuni wa guthambia wa kuhura nguo mathamuni macio mothe ugakorwo ukigura na bei fashirire ni undu wa discount iria uramukira gwa Citizen Duka nigetha wamukire discount ino ka nigetha uhote gukorwo ukigura shopping yaku kugerera Citizen Duka urafatara kwa ya thimu yaku ya guoko na kuhihinya *487*5# tucokera ringi *487*5# na warikia gukorwo ukihura namba ino ni ugukorwo kinengererio kana ugitumirwo indo iria urenda gukorwo ukigurira ucagure kiria urenda kugura coke utumirwo kodi thiini wa thimu yaku na watumirwo kodi umenye riu no uhote gukorwo kigira indo ciaku kuria kwa Citizen Duka na Quickmart iria i hakuhi nawe na tugagithie na mbere na gwikuririkania o ringi guku ni kwa home of discounts gutire mundu thuraga haria akuhota kuhonokia ciringi 10 ciringi 20 ona ciringi 3 kana atia niguo by the way niguo Thank you so much. Tuthie na mbere na kigosho ni praise and worship goku Inoro FM. Thank you John Kamau Simon Gicero wa haria gatito Nyeri Franco Chelsea haria Juja Master ni twageithio ni John Kinyozi na Mustafa Wagarariga. Thank you so much. Wajiro Moina Goge Rockstar. Good morning. Kuria wa GT matatu sako gari Gero Etune Ona wanyororio Nisho mwena waku
tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhootani mwĩte Ngai tondu nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhootani ni undo wa tho cianyu baraneniendera muruhirira Ngai nĩerire Jehoshafati na arĩa maikaraga Jerusalemu mũtikamakio nĩ ũndũ wa tho cianyu baraneniendera muruhirira mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhootani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhootani Kirererio tengo de doka Ngai nĩaroka kũhotanĩre oinie bendera ya ũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhootani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhootani Dama ya tora tora para nenero gedoine togena hinya dini wa mwadhani toke hoti dhagyo ni hoti wake Dama ya tora tora para nenero gedoine togena hinya dini wa mwadhani Tidahio ni uhoti wake mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhootani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mumenyithie mabataro maku atongorie muturire waku Jesũ mwena waku wĩ mũhootani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mumenyithie mabataro maku
atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani Jesũ mwena waku wĩ mũhotani Ndina itũmi nyingĩ cia gũgũcokeria ngatho arĩa wĩkĩte nĩ maingĩ matingĩeretheka ndĩrutĩra ngoro ĩno yakwa ĩkũgocithagie tene na tene ndũre ngumagia rĩtwa rĩaku ũroneneha mũno Ngai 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 Niwe uheaga maisha makwa mũcamo ngagĩa na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra wega ndikainamĩrĩra Ngai ũngĩ tiga we wiki ndikainamĩrĩra Ngai ũngĩ tiga we wiki ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Ngai wakwa ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Oroneneha muno Okanitũmũgoce Jehova tũkenete tondũ we nĩwe hinya na ũhonokanio witũ nĩtũkei nyũmba-inĩ yake twĩna ngatho tũmũgoce tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi ũroneneha mũno Ngai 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 Oroneneha, oroneneha Neneha mũno Ngai Ndĩna itũmi nyingĩ cia gũgũcokeria ngatho marĩa wĩkĩte nĩ maingĩ matingĩeretheka ndĩrutĩra ngoro ĩno yakwa ĩkũgocithagie tene na tene ndũre ngumagia rĩtwa rĩaku ũroneneha mũno Ngai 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 ũroneneha mũno ũroneneha ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Ngai ũroneneha mũno Ngai Amen,
Amen. Twambĩrĩirie na kũina na kuga ũroneneha Ngai na twatiri haikere karitũ rĩa mbere na tutakunoga na guthii na mbere na kuina na kuga Jehova uroneneha thĩinĩ wa ngoro citũ, uroneneha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa mawĩko ma magegania marĩa twĩkagĩra Ngai, gũkwĩhoka ndũtũrekagĩrĩria, gũkwĩhoka gũtirĩ gũconoka, gũturĩria maru, gũkũhoya gũtirĩ mĩnoga. Thengiũ mũno nĩ twageithio kuma kũrĩa Kagira Kandara, nĩ mwarimũ Jago na metusalimia sana. Helen Magnicius ona kena Kariuki Mushifi wa Gathambi na Shoba wa Kagio kũrĩa Kĩrĩnyaga, ona kũrĩa Kĩrũgũya nĩ twageithio nĩ mũkristiano ũgwĩtwo Nduro wa Njogu, Panuel Wainaina, Dr. Kamau wa Lanet wa kũrĩa Naikuru, ona Gĩthua Kũina wa Kamacharia aragĩkiuga nĩma ĩno heho nĩ ingĩhire mũno no twarũgarũga rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twathiĩ marathon tũtingĩkĩmĩigua ona hanini. Nĩtwageithio nĩ mũrata wĩ haha arauga we ndarĩ na ũru, etagwo Joan Shikegwa na Anita Gal na Pyrex Peter, nĩ njũĩ nĩ mwageithĩka na mũrata wĩ haha Wanyika Makanika onake arauga ndarĩ na ũru, nĩ arakena nĩ ũndũ wa praise and worship edition ĩno ya mbere mweri ũyũ wa July. Na rĩu nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 5 cia rũcinĩ, reke tũmenyithio mathaa nĩ Wigo, kũrĩa tũragĩkwĩra ũrabatara tu gũkorwo download Wigo thĩinĩ wa Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WEGO kũrĩ 20423 nĩgetha onawe ũgĩkuo ũgakuagwo na ugakuagwo nĩ ndereba mena wĩigĩrĩrĩki, ugakuagwo nĩ matereba athũri mena ehokeku thĩinĩ wa ũkui, na ũkamenya atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Koguo wĩhokere Wigo gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkua mĩrigo yaku, gũkua we mwene, gũkuĩrwo mũndũ wa family yaku, tondũ Wigo, let's go. Reke tũkorwo tũgĩthomerwo matemo ma mohoro nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa ũramenyithio Noro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Noro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Noro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ orĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ũgethema kũnyita itemi harĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa rũciũ. O ningĩ nĩ atũgĩrĩtie onjoria kaunti-inĩ ĩyo arĩa magathĩkĩte mĩtaratara ya kũgitĩra biacara ciao nĩguo itikanathũkangio nĩ arũrũngani. Orĩtie Akenya metheme kwerekeria bũrũri gacĩra ka mĩrũrũngano na mbara, akiuga nĩcio ciathinĩkanĩrĩria bũrũri wa Sudan thutha wa thirikari ya President Omar Hassan al-Bashir kũhagũrwo nĩ mũingĩ. Anga twatu turathera ruto negwa Jumatatu kwina mengi turenda kuga Embu titwitikira ukoro cio ri na nirakenire andu ana biashara twatungana nao ico marambirie gavana Jumatatu twini tutukagitira indo cietu titwitikira biashara cietu ithukangua ringi ruri ngenda kuvoya tutigetikire na nirendire andu atiriri Somali bawire umuthi yambiririe uguo murona Kenya ikithii uma wa Ngai umuthi ciana itithiĩcaga cukuru, gũtirĩ ũndũ ũthiĩcaga na mbere thĩ yothe ĩtagwa Somali. Ũndũ ũcio mũrona ũkĩthiĩ ũmũthĩ wambĩrĩrie kũndũ gwĩtagwa Sudan 2022 tũkĩthurana, nĩrĩo maũndũ ũrĩ mama mũrona makuga nga occupy, mauga president wao al-Bashir nĩ mũcoku mũno, athiĩ arutũrũ rwa State House kĩabinya, kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ South Sudan ĩrĩ marĩ ndarĩ ndicĩ kauma kure. Gũtirĩ ũndũ ũthiĩcaga na mbere, te matibabu, te cukuru, te biashara. Ona atongoria a ndini ya Gĩithĩramu kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ magethema gũthũkia indo cia mũingĩ mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa Sabasaba mũthenya wa rũciũ. Matongoretio nĩ Sheikh Abubakar Abini moigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania ĩkoretwo ĩgĩcangĩra hathara ya ikuũ na wanangĩki wa indo cia mũingĩ. Atongoria acio marĩtie rĩrĩ onjoria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret moigĩte marĩ na wagagu mũnene wĩgiĩ ũgitĩri wa biacara ciao mũthenya wa rũciũ. Omba vijana wetu, fanyeni
maandamano ya amani, msiharibu mali ya watu. Mtu ametoa jasho kutafuta mali, kutengeneza biashara zake, kutengeneza maisha yake, muje mumharibie mara moja kwa kisingizio ya maandamano haya, haitakuwa vizuri. Na hili nimelisema inahusu pande mbili, pande ya polisi na pande ya vijana. Wawe waangalifu, ikiwa wameamua kutokuwa maandamano basi wawe na amani. Tũtirihere kũrĩa Nyandarua kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ thingatĩtwo ĩgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Athomi na atongoria a ikundi cia mũingĩ moigĩte arwaru aingĩ kuma kaunti-inĩ ĩyo makoretwo magĩthiĩ gũcaria motungata kaunti-inĩ iria mahakanĩte. Maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbili. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ wega kwambĩka mĩbango na mĩtaratara mĩkinyanĩru kuona rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ rũratungata mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ atongoria a ikundi mwanya mwanya cia athomi na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩteta igũrũ wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo ũtarĩ mũkinyanĩru kũrĩ mũingĩ, kũrĩa rĩu ũcũngĩrĩire aikari gũkorwo magĩthiĩ nja wa kaunti ĩno wetha ũtungata, gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari ĩno gũkorwo ĩkĩiyũkia wĩra wa andũ arĩa mateithagĩrĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩo CHP. Nĩ Joel Ingatia na ngĩrĩ mũikari wa gũkũ Nyandarua, na nĩ tũkũria cari ĩno ya Sheba tugaga JM tuiguaga nĩ upgrade na yambatĩririo na yambatĩririo, no ũngĩthiĩ kũrĩa gũtirĩ macini ya gũthĩnja mũndũ atwaragwo na ikuru, ũguo yambatĩrĩtio ĩyo no tũmĩtire level 0 tondũ ona ndĩrĩ kĩndũ ĩna kĩo thĩinĩ. Ũguo nĩ tũrahoya mbeca imwe cioka tũrwo thibitarĩ-inĩ ya JM nĩgetha ĩkĩambatĩrio na ĩkorwo ĩ njega. Njĩtagwo James Kimani kuma Rumathĩ. Andũ angĩ nao maikĩtio nja nĩ aya arigitani aya a macinani, acio nao nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo kĩrĩa kĩmagĩrĩire, ti kũigĩrwo mbeca tarĩ mũrigo. Koguo thirikari ĩno nĩ tũnogetie mararia ihinda-inĩ rĩ matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũingĩ no ũthiĩte na mbere gũcakaya nĩ kwaga ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nginyanĩru, kũrĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra nginya gũthiĩ wetha ũtungata kũndũ kũngĩ. Thengia ya thirikari ya kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwĩranĩra ũrĩa gũkorwo ĩgĩtangĩkĩra mũingĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Tũroria gavana ũcenjie na waeranĩra ũndũ ũgatuĩka wa kũhingia. Ti rwĩmbo tũtinde tũkĩina atĩ gũtinda gũtwĩrĩra nĩ tũnogete anyway, tumechoka. Ngĩripota Inooro FM kuma thĩinĩ wa mũciĩ wa Oljoro kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Thaa ithano irahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matama mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ ũrenda kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na maciaro ma mahiũ maku? Njorua cia ũthondeki wa indo cia mahiũ CKL Africa mena macumbĩ ma gũtirithia mahiũ maku harĩ o ikereka rĩa ũkũri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kũhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori? Cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dariri ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia ũruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you.
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Mucie watu ginotana. Aikaria Naivasha na matura maria marigiceirie ni muramenyithia ati wabici ya Inoro Naivasha town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-ini ya Parkview gorofa ya thi kurigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na ni uguteithika. Kuhoro makiria hura thimu 0722826280 waranirie na Njuguna kana 0711778600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni mucie uyu wotu ginotana. Mucie watu ginotana. Aikaria Gakoe, Ginya Gikoe, Gatito, o Ginya Gitito, othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucie ni mitambo-ini ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Aikaria Gathiga, o Ginya Muthiga, Gakurwe, Ginya Mukurwe, othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucie ni mitambo-ini ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Thank you so much. Ikirekaniria kerere thaa ithano riu na ndagika 11 Inoro FM. Tabarira ni praise and worship nie Geto Wajiro wa Fausto na turi na Geto Teacher Beatrice. No riu Josephat Masharia. Nani Geto John Praise wa Weru. Thank you. Ikereka rere tugagikwira karibu sana gikorwo ni hindu igira mitambo-ini gutwariria ni kuria gwa 22989 gutugeithia ni kuria Facebook live Inoro FM gutugeithia YouTube live Inoro FM. Thegio muno ni undu wa group ino ya praise and worship team itogoretio ni Lili Mbacha, itogoretio ni Rachel Jenga, ni Githua Koine, ni F Wash Gashira, mudo wetu Alice Shiwa Ihenya Kagotho na Gishuru Alaini na Esther Ndegwa ona Amazon di Chosen Roger Wanyama aya othe na maina wa Cherish Computers. Karibuni Baba Njaa wa Heho Shopping Center onawe nituragikuona na tukera muthikiriria witu nitumwendete. Thank you. Eka tuinire Ngai uyu Fausto kuhindi Masharia njeririe atiriri ndakwira uguo ni tondu igua ndaria anjirie njeragia ndatukwaria njeragia ta kamashini we murathime na kwaria ati ndangihota kwaria mugikona mashindano nituge uko kwina gushindana ndoigaga atiriri gwa kwaria John ri gatagati ka John na Josephat gwiciria ni githungu kia muhitukire ndamanishaga riri John will always have his way. Mukiari nake ri ndahotagwo ukire ariki kwaria otherwise teacher nake akijira hena ki tinende ka disorder
Ticha nĩ gũgũteithia Kaba ipora. Getagwo ADHD. Muthikiriria ta Google DHD wone ti ngari njeru. ADHD. No niĩ ngona tarĩ bipolar. No iyo ticha roiga rĩ. Ndamithoma wega rĩ. Harĩ karaini kamwe aratoma John Daga kore party yayo. Harĩ ga party kara yes, karoka gakonania nĩ madari thĩinĩ wayo. Ati ndihotaga gũikara thĩ. Ndagĩka nyingĩ. Kũhorera handũ hamwe ndagĩka nyingĩ. Ona ndahotaga gũthikĩrĩria mũndũ. No guo ũkĩaria akũinterruptaga maita maigana. Ũhũthĩte ndangĩhota gũthikĩrĩria atĩ wa nĩ disorder. Nĩ disorder. Kwĩ ndagĩtarĩ ũkamũ understand. Nderirwo ndingĩteithĩka. Ndingĩteithĩka niĩ. Meria pambano. Kana kunde maĩ amaige kanua. Pambano. Bas. No nĩ wega rĩrĩ. Nĩ wega rĩmwe ndakamamerie. Wega ũrĩa ũkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ. Ona manjĩra ũguo wothe nĩ menyaga Ngai no anyendete. Na nĩ we no aratakwa ya. Na nĩ njũĩ no aratakwa. Na no marĩ gwetha. Na ningĩ rĩ ekeru ndĩmecũhiei muonere wa mũndũ rĩ. Muonere wa mũndũ tiguo muonere wa Ngai. Niĩ ngũmaka tu no ũrĩa Ngai aranyona. Ĩyo nĩ disorder ĩkĩrathimo kĩnene mũno by the way. Because those are people who are not shy. Nĩ andũ arĩa mũno makoragwo na confidence. And we know how to express ourselves. And they can express. Andũ arĩa mena ADHD makoragwo very talented. Niĩ na gĩtaũ. Na outspoken. Nĩguo tũhana. Nĩ kũrũma ũkĩhuhagwo. Niĩ na gĩtaũ nĩguo tũhana. It has a lot of advantage. Yes. Na hena kaũndũ kangĩugire no kau tũtigũkagweta haha. Tũkagweta baadaye. Koguo tũgetererei. Tũgeterera tũkĩnyua cai. Na Madathi, thank you so much. Tuarerie kuria kwa 22989. Ningiraga ngaita maithori daroro no kyo wangai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watorania moyo nĩngiraga ngaita maithori daroro no kyo wangai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watorania moyo nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kwĩnomererwo tondũ we wĩ Jehova ndũire nĩngiraga ngaita maithori ndarora ũhonokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watũragia muoyo. Guoko kwa Jehova ti kwanjue atĩ kwaremwo kũhonokia matu make matire njika atĩ no makĩage kũnjiwa nĩngiraga ngaita maithori ndarora ũhonokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watũragia muoyo nĩngiraga ngaita maithori ndarora ũhonokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watũragia muoyo Jehova wendwo na ganduma ona kanoko na kĩrĩmo gĩũka kũhingĩire kanero irio rĩkanĩire na theru nĩngiraga ngaita maithori ndarora ũhonokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watũra
watoragia moyo ningiraga ngaita maithori ngarora nokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watoragia moyo Itwaria Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo nĩho atheru moragĩra makahonokia mĩoyo yao nĩngiraga ngaita maithori ndarora honokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watoragia moyo ningiraga ngaita maithori ndarora honokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watoragia moyo iguoko kwa Jehova ti kwanju atĩ kwaremwo kũhonokia matu make matire njika atĩ no makĩage kũnjigua nĩngiraga ngaita maithori ndarora honokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watoragia moyo nĩngiraga ngaita maithori ndarora honokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũĩ na no niĩ watoragia moyo nĩnjũĩ ndwakirĩtio roho nĩnjũĩ mane wa marang'eria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kahũthiku o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩnjũĩ ndwakirĩtio roho nĩnjũĩ mane wa marang'eria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kahũthiku o rĩu matukũ matanathiathia ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩnjũĩ ndwakirĩtio roho nĩnjũĩ mane wa marang'eria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kahũthiku o rĩu matukũ matanathiathia gatũrũme kahũthiku o rĩu matukũ matanathiathia
Ugikumbania maende makwa Nijui twakire tiara ogwa Nijui mane wa marageria No kamera kere nye gatwika Gatorume Kaodiku Ore umatuko mata na via Gatorume Kaodiku Ore umatuko mata na via Ugikumbania maende makwa Nijui twakire tiara ogwa Nijui mane wa marageria No kamera kere nye gatwika Gatorume Kaodiku Ore umatuko mata na Ugikumbania maende makwa Nijui twakire tiara ogwa Nijui mane wa marageria No kamera kere nye gatwika Gatorume Kaodiku Ore umatuko mata na Gatorume Kaodiku Ore umatuko mata na dia Kikora toragio ni ado Kwanyu niguo more atheni Ona irio ciatane thena Mucio yoko imerera ko Nedameranga ciugo ici Matuine ne kore Ngai Ocio mutheremia wagea Na mohonia wa motheni Ngai niakomaga thena Akahukia kenyararo Bona tuyone ni omothe Ngai niakomaga thena Ngai niakomaga thena Akahukia kenyararo Bona tuyone ni omothe Ngai niakomaga thena Uria dwagukumonaga Tiguo Ngai wituonaga Ningĩ mwĩcirĩrie wando Na wa Ngai nĩũtigaine Andũ a gũkũ thĩ makĩona gĩkuũ Ngai wituonaga muoyo Ũkĩgerera mathĩna Ngai wituonaga ũira Ngai nĩakomaga thĩna Akahukia kenyararo Ona tuyone ni omothe Ngai nĩakomaga thĩna Ngai nĩakomaga thĩna Akahukia kenyararo Ona tuyone ni omothe Ngai nĩakomaga thĩna
thina nĩũnyihagia mũndũ agagutua ngoboya mũndũ onagwo ndeciragia na ti kwenda nĩ mathĩna woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga we no ritũ ĩndĩ Ngai agũcerera iwe ũhoyagwo mataro Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ nĩũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ nĩũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa bata nĩ kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũngĩthomwo tandĩkĩte rĩmwe thĩna ndũkahui nĩguo ũthondekaga ũira ningĩ Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ nĩũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ nĩũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Ngai nĩakũmaga thĩna akahukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ nĩũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Thank you so much. Tuthiete o wega ngirora ũguo ndirona thaa thita yatigario ndagĩka 28 tu mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana nĩ turana mũthikĩrĩria witũ no atwarĩrie nĩ turamwĩra no atũtũmĩre ndũmĩrĩri ya gũtũmenyithia nĩ aratũthikĩrĩria thengiũ mũno mũikari wa kũrĩa mwena wa Nanyuki kũrĩa mũico wa reri ũtongoretio nĩ mũthuri twendete mzee Jogo ekũraicaga Ciro onake nĩ ageithĩke rũcinĩ rũrũ nĩtũrona mũrata ũngĩ witũ ũragĩtũmenyithia gwitũ heho nĩ nyingĩ biũ gwitũ heho nĩ nyingĩ ũcio nĩ Emma ekũrĩa mũciĩ wa Mũnyũ asanti sana Wangũ wa Pasenga nĩ wagĩtũgeithia gĩthĩnji wa Thumani kũrĩa Mathĩra ũrauga gũtikĩrĩ na ũru kĩa Matheri Gĩthumu ndiramenyithio no heho nĩ tu kũu no ũmĩtahie no ũmĩige thĩinĩ wa makũnia John Mũthoga asanti sana Maiko Ndegwa aka Waru harĩa barabara-inĩ rungu kwa rungu rwa mũtĩ harĩa Nyamashaki primary kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ onake nĩ aragĩtũthikĩrĩria no tũrathiĩ na mbere na gũkĩhoera bũrũri witũ na gũkĩhoera mũthenya wa rũciũ kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria ũmũthĩ nĩ tũrakĩhoera Ngai atũhe thayũ Ngai atũhe thayũ wa bũrũri nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kana atĩa ticha wĩharĩirie atĩa rũciũ kũhoera bũrũri mũno ona in fact no nyende mũthikĩrĩria onake
akiriririe kuhoera muno pray for our country tondu ni tukwenda stability na ni tukwenda thayo nigetha ona ndora mararuta mabiacara mahote kuruta biacara ciao niguo mateguthie mategukora biacara ni cirwo kana ni mathenikire ni maremirwo ni guciruta no twende bururi uthie na mbere uguo ni tuhoere muno nake Ngai ni agutuigwa na ni agutuigwira tha. Amina. Yes, he muthuri wa tugeithia na muthuri uyu ni muthuri wa bata muno thiini wa my life etagwo James Waweru Chege na muthuri ucio niwe my dad na ranjira haria ha Mwangi wa Promise Butchery Juja no baba no nyamara farm dadi ndanjirite ni nyamara aria kana ndikiwe kana no njira ya kunjira ndimugurire nyama kaundu kau twirire John ri tutima serious no mwambiriria gwithitanga dad kaundu kau tukugite ri tutima serious. Thank you so much. Arauga tuned praise and worship iko sawa na gakiuga andu othe a Juja farm makigeithike o haria mari tondu ni akirathimo kuri we ni fundi waku ni amakagira manyumba na akamekira repairs na maundu ta macio. Hivyo I love you so much dad. Barikiwa sana kwa kukua mitamboni. Tunampenda pia. Josephat. Yes. Kwanyu nieri kule gwitu Kirogoya ndiona ngithi muno ndiona my immediate elder brother the brother nyingi I have 6 brothers. Wow. Hari mwaneto Ethan Karani arajire mitambo-ini muno nakanjira tutikuume guku tutainete rwimbo rwa Ruthu wa Moyo ruriko ithu ni tukumucagurira ona ni tukwanjia naruo alafu ri kuri muthuri umwe wa bata muno ina wa ministry ritu ta timu ino ya praise and worship to Kamau wa Karugo ni aratwikire kiundu kimu kiega tukwira Ngai amurathime niguo na ungikona mundu umwe ego support what you do ndukana take uhoro cio for granted. Yes kwa haria hothe ariri amukire our appreciation na ngatho nyingi na guo goci wothe ri ugathi uhitukite uguo kambata ukerekera kuri Jehova na kiaga turathima. Amen. Thengi muno Ngai amurathime na mwike wega agethi na mbere na gukinyitirira team ya praise and worship Fauru Mwangi muhia wa kuria USA Idaho ni atugeithia Geshimo wa Uthaya Mwangi asanti sana. John Ngumi ni twageithika. Charles Yule Msamburu onake ni aragiturora kuria mwena wa Inoro FM Facebook live na Karish SC ego ku Nairobi. Catherine Getheji onake ni ageithike. Tuthiite na mbere o wega atawega ni tukwenda gukwariria tu hanini uhoro wegie we go kuria turagikuria atiriri hihi gwakinya ni uhoro wegie ukui gwakinya ni uhoro wegie gukuwirwo mirigo yaku gwakinya ni uhoro wegie gutwarirwo mwana waku cukuru wihokete dereva uriku wihokete gari iriku wihokete uria wihokete hihi ni mwihokeku nika turakurehera we go kuria turamenya atiriri matereva aito ni makoretwo mathorimetwo wega matereva aito ni makoretwo marina uhoro wegie na discipline iguru muno makiria mena wigiririki gwakinya ni uhoro wegie customers ao uhoro wegie clients ao mena uigiririki undu mwega ni ati ona wamunengera murigo kuma point A ginya point B murigo waku ugukinya o uria uneanire. Download we go kuma kwa Play Store kana App Store kana utumeretwa WEGO kuri 20425 onawe ugakuagwo na ushamba ugakuagwo gutari na guoya ugakuagwo na njira ya guigiririki na tikoge ni kwa we go. Let's go. Thank you so much muthikiriria ni muthuri wi haha muthuri wa njira ni aratuthikiriria kuria mwena wa Kapteni etagwo ithe wa Njoki kana Harrison Kinyanjui ageithike muno. Thank you so much kwa gukorwo mitambo-ini. Yes. Ania Nyahururu Boyman arauga ciana ciake Maxwell na Emmanuel ni mamugeithia muno. Philip Wajogo wa Mausami, thank you.
tũkĩaria nake ekĩre twarafa harĩa hothe arĩ. Yes. Twathi tũcenjetie ngia. Yes. Put for the rubbers. Ona no ushirute taticha. Philip Wajogo wa Mau Summit. Good morning. Mawikoma kune manene okuma kiambereria Misiri oge kashama nyinge ndoa chiana chaku ne watu mire merodhi tonwa yondoa andanieri dore waga roroka Jesu otirondo kuremaga gogo digata taja kufu oginya odadime wenewe kerengerero nyakwa itale nawe dige hota gogo digata taja kufu oginya odadime wenewe kerengerero nyakwa itale nawe dige hota. Nakuona toto tiganeire gorwe kambia gutheruka tiga gwetha kerera he mundu wa maruine mbere ya Ngai tondu niwe na kiugo kia muisho muturire-ini wakwa guguthingata taja kufu oginya odathime wenewe kerengerero nyakwa itare nawe dige hota guguthingata taja kufu oginya odathime wenewe kerengerero nyakwa itare nawe dige hota. Taja kufu oginya odadime wenewe kerengerero gyakwa itare nawe dige hota guguthingata taja kufu oginya odadime wenewe kerengerero gyakwa itare nawe dige hota. Bezua moradhimio kimwara meria meaka jakufuagiana na moraika okemu hekera dhimo hana hoya omohe mwana saroke mohe Isaka batimayo ke igora maitho igethiko jorano guguthingata taja kufu oginya odathime wenewe kerengerero gyakwa itare nawe dige hota guguthingata taja kufu oginya odathime wenewe kerengerero gyakwa itare nawe dige hota guguthingata taja kufu oginya odathime wenewe kerengerero gyakwa itare nawe dige hota guguthingata taja kufu oginya odathime wenewe kerengerero gyakwa itare nawe dige hota
Oginya Odathime Wenewe Kerengerero Gyakwa Itare nawe Digehota Nema Guguthingata Taja Kufu Oginya Odathime Wenewe Kerengerero Gyakwa Itare nawe Digehota Guguthingata Taja Kufu Oginya Odathime Wenewe Kerengerero Gyakwa Itare nawe Digehota mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Eni tukakimenyithio mathaa wega harĩ thaa thita yatigaria ndagĩka cigana ticha? Yatigaria ndagĩka 16. Thank you. Eni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Praise and Worship kũrĩa kwa Citizen Duka na kwa tũgagĩkũririkania kũu nĩ ũrahota kwĩgũrĩra shopping yaku na bei bacĩrĩre wahihinya *487*5# wahihinya *487*5# thimũ-inĩ yaku ũkahota gũkorwo ukigura na ukirora kiria urenda kwigurira na bei bacĩrĩre muno tukwiraga ni pick your shopping ni ugakorwo kiamukira kodi thimu-inĩ yaku na shopping yaku gukorwo kimigira Quickmart ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe njĩra hũthũ muno makiria njĩra ya naihenya na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki kũrĩa kwa Citizen Duka ni home of discount. Konde DJ gia kuria walai Arafu nani joki atia walai arafu aje rogo jugi atia nituga DJ mwenzako DJ mwenzangu na kuria walai kauga woza umuthi ndageria muno gukuonia ndina a new instrument rehe ndageria gwiko ndurona nikonire tene ndageria gushake uguo ndona nduraigua nionire na nirona nirama na ndauga nginya ihana nguo ndanaigua ino yetagwo shake Josephat no atwire uria yetagwo na githweri no shaka no kinge thina wa band ri tumetaga tuoma ya itondu ihana ta itumbi ni njui na githweri aya nake John Praise yagutwira na gikuyu acha githweri kwa Kiswahili kinaitwa kitingiki na kwa Kikuyu kainaini ndagwo shaka kahingura gucemania na kiku ni uguthukia ndagwo shaka kiritwo riri ni muthaka kana ndego taruga kongihe mwana wa grade 3 ngikena muno agienda kumenya niki akuruta na kuthi turenda kuga atiriri ticha ndari instrument ingi agithaka tigeno itagwo shika no mwarimu wa music no ni muritie Josephat uhoro ucio kana no ekirire mukonde ona ndurabatara gwikirirwo mukonde undu tondu ni ngugurire China indathi riu wagirirwo ni gukava nditoyo ndaria ni final sari uri kurona ni atiriri ndugama no yonekana hau ri no nyende kumitwithania juge last Sunday ni tugire atiriri reke kindu giothe kiri na mihumu yes no ni wega kuga atiriri Johnny thengia ya kwa inari no hura instrument imwe iriko itagwo he na niguo gwenda akuri at least tichari ena shakers Josephat ena guitar na ena piano no riu John tiri dona ndathakaga riri Josephat ni instrument iri Josephat ni thakaga instrument abothikiririe kena mbendete tere Josephat ni ndokire gwaku studio fiu ngikuruta guthaka instrument itagwo ni uraririkana remi ekedemuririkanie itagwo whistling whistle yes yo ni instrument nani ni ndumutete macharia kanwa gatwika instrument
twikireo ni mundu angimithaka wega professionally no isaundu wega nikejuge John hau kaure ni perfectite wega ni perfectite kono ni kuheo certificate ri no heo first class honor ndoho magai egwa kaudu ndero ni wahenia wahenia tiriri ati nderwe wajira walai atidagie kuga walai bilai ni wahenia iyo ni agithweri tukoragia uhoro wa Gen Z na ni milenio ucio ni mumilenio wauga uguo ndoi uyu we ha ni milenio na ndoi ete gwadimiro kingori Adimiro ni kudetera Kitawa Tarbo Madhababu wa Makoboki Kihanya wa Rejab Kinyozi Aisiraeli rĩrĩa makinyire Rũĩ na maringa Ngai akĩra Joshua oe ihiga Ũrĩhande rũĩ gatagatĩ Nacio ciana cianyu igĩkamũria Kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande Mũgacĩra nĩ kĩririkano Kĩorĩa mwakurirwo kombo-inĩ Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Uona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Uona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Nacio ciana cianyu igĩkamũria Mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ Ciamumaga thutha njĩra-inĩ Ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova Kwĩna hinya wa kũhonokania Gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe Cianinĩirwo biũ iria-inĩ Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Uhona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Eni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Uhona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Arutwo mona nĩ megũthira Magũkaire na ũkĩmetĩka Kĩhoreria huho na makũmbĩ Ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage Guoko gwaku no kwahũthĩkire Na Daudi akĩũraga Goliath Kĩruĩrĩre rũrĩrĩ rwaku Ona ũguo kĩandĩkwo tũthomage Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Uhona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Eni guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Uhona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra Nĩturĩkaga ũndũ wa gũtũma Gũture kũririkana gwate Ũũ nĩ Jehova watwĩkĩire Nacio ciana citũ ingĩgatũria Tũgacĩra rĩrĩa
wekaga ũguo maũndũ mothe marugamĩtio mũgambo waku wathĩkĩrwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marugamaga uhona makũmbĩ ikarugama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marugamaga uhona makũmbĩ ikarugama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Watoreka ngagoti no Jesu ndagotiga akoyanga ngagokua watigia ngakoihoria watoreka ngagotiga watoreka no Jesu ndagotiga akoyanga ngagokua watigia ngakoihoria watoreka ngagothiga rurukinyire andu othe akarato na mbari othe ya Kang'ore na ya Kamata na mbari nene muno ya Njogu family geithika muno mutogire ya watoreka ndũngĩiga mahinda inene nake mũndũ tarĩ na ũthingu eikara muoyo ihinda inene no Jesu ndagũtiga akuoyaga agagũkua watigia agakũihũria watoreka agagũthiĩ no Jesu ndagũtiga akuoyaga agagũkua watigia agakũihũria watoreka agagũthiga
gatigiaga kuiyoria watorekaga guthinga no reke ngwire kaba guthingwo ni Ngai tondu mundu akiguthinga ona ruo mundu ri mundu muthi ni agukwira ni akwendete rucio agakorwo na gucenjia ngoro mundu ni agukwira rucio ni ngaguteithia icio ni ngakunyitirira hari hau urenda ngunyitirire ninge mugicemania rucio ri anyitire onge guoko kaba Ngai aguthinga kana eciririo ndungi Ngai guguthinga ni gugwaka kwoguo ri no mundu guguthinga ni gukumomora ni gukumomora opposite ni na tukio tugaga atiriri nikio kirikano gitwiraga mundu wa kwihoka mundu murume akoragwo ari murume ndu mundu cio akoragwo agwitetwo the na akagwa wega vio ni thaa thita riu cihandite wega tuthomerwo matimo ma mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge na tugicokereria tuthie na mbere na ikereka arito ria gatatu ria praise and worship. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Da thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Mutongoria wa bũrũri William Ruto no arathingatwo ambĩke mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo arĩa makoretwo makĩrũrũngana na gũtetia wathani wake nĩ mũgambo wa atongoria a ikundi cia mũingĩ kũrĩa mwena wa Narok Kabiine makiuga ũthũ wa thirikari na mbeũ njĩthĩ ũrabatara kĩhonia kĩa mĩario. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Narok Kabiine wa Nyaike wa Mbugua. Daniel Kamau ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley akĩaria arĩ Narok nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ matige kũrehera aciari ao ruo kuona rĩrĩa mararũrũngana na kũragwo ruo rũu rũtigagwo na mũciari nginya agatuĩka wa kwehera mĩaka yake ĩtakinyĩte. Lakini si kuchukua hatua mkononi, munaanza fujo, munaumiza gari ya mwingine ambao ukigojeka usiku unahitaji ile gari iweze kukupeleka ndani ya hospitali. Lakini tena wakati umeumizwa, muzazi wako ndiye anakuwa na uchungu wa kwenda kuangalia mtoto wake ama amekufa ama wako hai. Kwa hivyo nyinyi vijana, angalieni maisha yenu ya kesho. Mnatuletea uchungu na hasara, na tulikunguza ng'ombe zote, tukauza mashamba, tukakusomesha mpaka ile hekima uko naye ni yule mzazi unayemletea uchungu mpaka ndani ya boma lako. Oho no orĩtie nake mũgathe wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nake etĩkĩre kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ nĩgetha igue kĩrĩa marenda. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ William Tũrũme uria ni mutwarithia wa bodaboda na uria ni umwe wa mbeũ njĩthĩ. Kuwe na njia ambaye tutaweza kupatana sisi kama vijana, tupatane na serikali yetu, tukuje tuketi chini tuulizane ni yapi haya ambayo hayatekelezwi ili tupate suluhisho. Manake tukienda kwa barabara pale tupigane hatupati suluhisho. Askari akiua kijana inakuwa ni shida. Yaani kweli vijana wanaumizwa. Kweli pia hata askari kuna wenye wanaumizwa. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbugua. Tuingire Kiambu kuria thirikari ya gĩcigo kĩu ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkia tabarĩra iria ikũgacĩrithia taũni ya Thika nĩguo kũmĩtua mũciĩ wa biacara na iganda. Imwe cia tabarĩra ici nĩ cia gwĩkĩra rami barabara hamwe na kũgathĩka matawa ma sora mĩkĩra-inĩ ya barabara. Mwandĩki witũ Moses Ngige nĩ aratarĩria. Ciumia ithatũ thutha wa mbunge ya kaunti ya Kiambu kũhetũkia taũni ya Thika ĩtuĩke mũciĩ wa iganda na biacara, rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mũbango wa kwagĩrithia barabara cia Thika ta ya kuma Gatitũ kũingĩra Thika taũni, Kisii Road hamwe na kũhumba ũthiũ mwerũ kĩwanja kĩnene kĩa matatũ cia Thika. Gavana Kimani Wamatangi akiuga kĩroto gĩake kĩrorete gũkinyanĩra. Hiyo barabara ya Gatitũ tumepeana kandarasi ya kuingia ndani ya Thika, kuzunguka mpaka ndani mpaka kwa ile mahali kuna ile stadium yetu mpya, kuteremka mpaka huko kwa bus stage. Tumepeana contract ya kutengeneza hiyo, ndio carriageway vizuri
na in the next 3 months tutakuwa tumemalizana na hiyo barabara. Riboti ya gutua Thika muciĩ wa kĩrĩu rĩu ĩ moko-inĩ ma mbunge ya Senate kũrĩa ĩgũtemanio ĩcirĩrwo na ĩgũithio kana ĩkindĩrwo, na wona yakindĩrwo ĩtwarwo mbere ya President William Ruto harĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kwamũra Thika ta muciĩ wa biacara na iganda. Niliwaambia ya kwamba my first engagement ilikuwa ni kuensure ya kwamba hatutakuwa na swala tena ndani ya Thika ya kusema Thika haina maji. Makers of history that the Kiambu County government led by the 4th government, sisi ndio tumeleta the first city in the Central Kenya region. Hiyo hata ikae miaka ngapi itabaki kwa historia ya kwamba gavana ambaye alituletea city ya kwanza katika hili jimbo letu la katikati ni gavana Kimani Wamatangi. Atongoria na aikari a Thika makiuga wona mubango uyu wakinyanira Thika nĩ gũcenjia na njĩra nene maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, rami thaa ici nĩ twĩkĩrĩte na haha ndũgamĩte ndĩ igũrũ wa rami. Koguo rĩ barabara-inĩ ĩno ĩtagwo kana bara ĩno ĩtagwo Kisii Road. Kisii Road nĩ ĩrehakanĩtie Family Bank kana ĩ gatagatĩ wa Family Bank. Mũbango ũcio ũngĩũka nĩ mwega mũno, Thika ĩgĩtuĩka city. Gatagwo Robert Ngari, ndĩ mũikari wa Thika. Barabara ĩno nĩtwakĩra nĩ gũthondekwo kwayo. Mbere nĩ ĩrarĩ bara njũru mũno tondũ ona kũngĩraurire maria na maratokoraga magatũhũra. No kuma yambia gwĩkwo recarpeting nĩ tuonete rĩu nĩ gũkorwo ĩ barabara njega biũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũtirĩhĩre gũkũ Nairobi kũrĩa mbunge ya gũkũ Nairobi nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ magethe ma kũhũthĩka ũrĩ mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Mbunge acio Esther Passares na Karen Nyamo moigĩte kũrĩ na ateti marahũthĩra mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩguo kwĩmathĩra ngumo cia kĩũteti. Oho ningĩ nĩ mathaithĩte andũ ethĩ metheme kũhithũkĩra mĩako ya thirikari kuona maya gũgatũngio ngero nĩ maobitha borithi arĩa makoragwo makĩrangĩra mĩako ĩyo. Amwe na uguo moigĩte nĩ maranyita mbaru wathani wa President William Ruto makĩenda aheo mweke wa gũtungata hatarĩ gũtũngio mbũkĩrĩra nyingĩ. It's good if it's peaceful, and I pray that tomorrow will be peaceful for those that will exercise their rights tomorrow, right? The headlines that are trying to steer more division, right, which I've called the media out for that, right, are not going to help this country. I know that there's also, from the messages that I've gotten, I know that there's a lot of people that are funding this kind of movements in our country from outside. But remember, you live outside, but you're leaving the Kenyans here. Those who are saying invade the institutions of government, they are not on the front line to invade. It is our innocent children and families in despair that are going to lose their lives. Do not agree to be used politically, because I have engaged some of you even on social media. What are you fighting for? Some of you do not even seem to know what is the agenda, because you have been whipped up politically. I want to urge you, stay at home in Nairobi, because you have seen the kind of destruction and what a risky business it is. Police are out there to protect themselves. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inooro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa mawĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũa. Wenda gĩtharĩ kĩega
Mucamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Hey, thank you. 98.9 FM mushini wa Otugi na Otana tabarira ne praise and worship. Ithaa rĩrĩ ritũ ikereka rĩa mĩaraho thaa thita rĩu ĩna ndagĩka 10. Ngatho nĩwe ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Tũgakena mũno especially we ũroya ihinda ũgagĩtwandĩkĩra message ũgatwĩra wĩ tuned, ũgatwĩra ũratũthikĩrĩria wĩkũ na ũgatũmenyithia mĩtambo ĩhana atĩa kwanyu. Reke tuge nĩ tũrakena. He mũndũ ũrakiuga playlist nĩ njega. Ũcio nĩ mũrata witũ wĩtagwo John Buruku Kagwe Town Lari ona Lea Wakari arauga Intabejeri present, Wanyika Makanika present, Pyrex Peter present, Anita Gal present, Anikoria mwena wa Dubai. Tumesalimika sana. Ni mwagithio ni muthuri twendete wetagwo JM Menge. Ona mukera wake hota kuma Kabathi theuri wa engineer mundu ragitwira how are you ni etagwa Mother Bob wa Makoboki. Ticha muthinduri uratira kana ni utumitwo ngeithi. Ni ndumitwo ngeithi. Koja munyinya moi ajira ugeithia wa Fausto muno. Ni ndageithika. Nje kana ndarenda gutugeithia. But ni sawa ugeithia wa Fausto. Na ni yageithika munyinya. Ruto Francis ni ugatiriri. A shout out to my village Korea Laikipia Salama Ward. Ndenda kugeithia my cousin wetagwo wa Ngui wa Ngige. Na ndenda kugeithia andu eri atatu me mwena wakwa wa Facebook page. Ndirona mundu gwitwo Gitawa Tarbo. Kona majans to Bogo. Bigi ona kekuo. Wasalimike sana na duothe area me on my Facebook page. Yes. Asanteni sana. Reke tucokererie na ndugakiriganirwo kuingira kuria turakwira ni kwa Citizen Duka kuria turakwira wahihinya star 487 star 5 hash ni ukuhota gukorwo gicagura shopping yaku shopping na fashirire muno makiria beine fashirire ni uraheo discount area yagereire kwogo igira kuria kwa star 487 star 5 hash wicagure shopping ni ukuheo code nigetha ugicagura Quickmart area hakuhi nawe uhote gukorwo ukigira indo ciaku kana shopping yaku na ndukariganirwo kuria kwa Quickmart tukinyitanagira na Citizen Duka, home of discounts. Gai wakwa ni munene, gai wakwa ni munene, gai wakwa ni munene, gai wakwa ni gai. Gai wakwa ni munene,
munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ahonokire Danieli, irimainera meruthi, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni kihoti, Ngai wakwa ni honagi, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ndaremagwo, Ngai wakwa ni kihoti, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Haleluya. Amen. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Weke hoti, weke hoti, weke hoti we wa magegania. Weke hoti, weke hoti, weke hoti we wa magegania. Wambaralio, wambaralio, wambaralio we wa magegania. Wambaralio, wambaralio, wambaralio we wa magegania. We muigwatha, we muigwatha, we muigwatha we wa magegania. We muigwatha, we muigwatha, we muigwatha we wa magegania. Endi Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Debeine wa roho, todo newe mutongoria mu. Debiaga, debeine wa roho, kaoyaga, debeine wa roho, gakenaga, debeine wa roho, todo newe mutongoria wama. Debiaga, debeine wa roho, kahoyaga, debeine wa roho, gakenaga, debeine wa roho, todo newe, mutongoria wama. Debiaga, debeine wa roho, kahoyaga, debeine wa roho,
tondu niwe mutongoria wa ma. Niwe mutongoria wa Deviaga Deveine waro Ega hoyaga Deveine waro Gakanaga Deveine waro Todo niwe mutongoria wa ma. Deveine waro Oyaga Deveine waro Kanaga Deveine waro Todo niwe mutongoria wa Deviaga Deveine waro Oyaga Deveine waro Kanaga Deveine waro Todo niwe mutongoria wa ma. Kona wothe umwe getenda kamuconorithia oigire kona wothe umwe oketenda kamuconorithia gakena tia ida mwana Jesu na ndaigua coro waruo na ndamenya kona tiutha maki witũ nĩ waki ĩni na ndamenya kona tiutha maki witũ nĩ wakinya. Nĩndĩrirĩirie muoyo ona harĩa itarĩ hinya no mwathani Jesu angwete guoko shaitani ndehũta no mwathani Jesu angwete guoko shaitani ndehũta gakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro wahuho na ndamenya kona tiutha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kona tiutha maki witũ nĩ wakinya ĩni gakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro wahuho na ndamenya kona tiutha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kona tiutha maki witũ nĩ wakinya. Makwa nĩ makeyonera ũthiũ wa mwathani Jesu na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesu muoyo wakwa na guoko gwakwa gũkũka geithia Jesu muoyo wakwa gakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro wahuho na
nada menya kona tiotha makito ne wakinya nada menya kona tiotha makito ne wakinya eniga kena teida muona Yesu nada igwa shoro wa huo nada menya kona tiotha makito ne wakinya nada menya kona tiotha makito ne wakinya. Ando PCA Darugo ya Karato, thank you so much, we are coming. Nitoroka Thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio ngakena tiaida muona Jesu na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna tiotha makito ne wakinya nada menya kona tiotha makito ne wakinya eniga kena tiaida muona Jesu nada igwa shoro wauo nada menya kona tiotha makito ne wakinya nada menya kona tiotha makito ne wakinya endilie gakena tiaida muona Jesu nada igwa shoro wauo nada menya kona tiotha makito ne wakinya nada menya kona tiotha makito ne wakinya eni Jesu gakena tiaida muona Jesu nada igwa shoro wauo nada menya kona tiotha makito ne wakinya nada menya kona tiotha makito ne wakinya. Thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio ngakena tiaida muona Jesu na ndaigua coro wauo na ndamenya kona tiotha makito ne wakinya na ndamenya kona tiotha makito ne wakinya ngakena tiaida muona Jesu na ndaigua coro wauo na ndamenya kona tiotha makito ne wakinya na ndamenya kona tiotha makito ne wakinya. Tũtwaranĩte wega ta wega thaa thita ĩna ndagĩka 27 thaa thita na ndagĩka 27. Thank you muno mundu gwetwo Twist Ngororo Betty Kimani wa Korea Gataga Sham Kim wa Mokinya Betty Kimani akakigaithia John Praise. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Mwena wa Molo. Thank you. Alice Joroge wa Kigumo County ya Murang'a mkofiti sana. Kaposhiwa Uba mundu gwetwo mwarimu Kimiti wa Murei wa Kiriaine nitwagaitheka mathaa maya mame araho. Mundu rakira teacher Beatrice karibu lunch. Iko wapi? Etago Helen by Ignatius. Where is that lunch? tunasija na t-jokes na sio jokes hata kidogo. Tumepin tutana bakumenyithio mathaa muthikiriria witu gitao Jack gitao wa Uthiru 87 ambassador wa Kiaragana Kirinyaga Mwangi wa Magoshi Sun City wa Matara. Asante sana Kamuthu Banda kuma Korea Goru Tetu watu wote wa Gatumbe Geithikai muno mutongoretio ni Benson Mwenosho wa county ya Murang'a Philip wa Jogo wa Mau Summit nitwageithika Mwangi wa Korea mwena wa Nyahururu nitwageithika Philip
thank you geta wa Turbo Peter wa GMT ona murata witu we haha wetagwo 2W kuma korea watu kakieni Nyeri areti arwimbo rwa Joan Wairimo. John Gary wa Hema eka hawa West ni atugeithia. Kopi wa Rachel wa Giria Bukirinyaga ni atugeithia. Shakers okerwo Shakers shetagwo Muinainio ni Morgan wa Sheranganyi Muinainio ni atuekate atatukuka macho hapo. Solomon Kemani wa nyina wa Dishon wa Rwanyabo Kinagofu. Thank you muno mudogo wetu wa Thoita wekuria mwena wa Mathioya Kihanya wa Rehab wekinyozi Rukuma nitwageitheka muno onawe murata witu kwanyuga tumanyithia kwanyu no heho nyingi ucietagwo Mitudu wa Kagwe Kolia Rari Dennis Ngumi wa Koria Kiamatheri ona kena wangu wa Pasenga. Tumesalimika sana na idhaa rito ria gatatu riri ni praise and worship reketabe tumenyithio mathaa aridha thitana nuthu eni atuko tukimenyithio mathaa wega ni goko kwa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Eni tugagicokereria wega. Ino ni twetaga last lap. Last lap. Piga makofi. Moto sana. Turukaruke. Rwimbo rũrũ rwetio nĩ rĩrĩ. Rwetio nĩ Chris Wainaina. Sio mwenye mwenzetu. Ihinda rĩa kinyanga inagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgire wakĩakũrathime. Ihinda rĩa kinyanga inagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgire wakĩakũrathime. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire, ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhinyia. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire, ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhinyia. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria okĩakũrathime. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria okĩakũrathime. Inoro FM ceceni yawe. Nĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa andũ itũra rĩanyu, kĩrĩa Ngai kwĩigĩire andũ ona makũmena we no wagakwe. Nĩthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa andũ itũra rĩanyu, kĩrĩa Ngai akwĩigĩire andũ ona makũmena we no wagakwe. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria okĩakũrathime. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria okĩakũrathime. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire, ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire, ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria okĩakũrathime. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria okĩakũrathime.
kwĩra atĩa Ngai wakwa mũnye nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio waku ndahe ũrĩa wĩkĩte nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani nguona nĩ ũtoĩ na marĩtwa makwa ngoragwo ũthiũ-inĩ rũĩ-inĩ rwa ta kahiga kega kegoro kũrĩ ũndirigĩire nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani ndarĩ wa kũninwo gũthithĩkanio thĩ ũgĩũka ũkĩnjaya ũkĩndua kĩũmbe kĩe ngomaga ta kana we ũmenyereire jeshi ya raika ĩmenyereire amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani rũkinyĩre Wanjirũ harĩa arĩ ndokana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo wakwa ũthinĩkanio ndekĩte nyuguto gĩthara na tungumanio Erohimu kĩnjoya igũrũ okĩndayaya weninaga nduma ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũmano gĩũtũme ndĩng'aũrĩre weninaga nduma ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũmano gĩũtũme ndĩng'aũrĩre ngirabu yakwa
kĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ndateng'erei rĩoherũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho ndũmũrage na mahonokio ndĩ mũndũ tarĩ angĩ ndombirwo narĩũmba ihũthũ Yoninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende hoka cenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre Yoninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende hoka cenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre ndokana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo wakwa ũthinĩkanio ndagĩte nyuguto gĩthara ndatungumanio erohi mũkĩnjoya igũrũ okĩndayaya Eni yoninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende hoka cenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre Eni yoninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende hoka cenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre ngirabu yako kĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ndateng'erei rĩoherũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho ndũmũrage na mahonokio ndĩ mũndũ tarĩ angĩ ndombirwo narĩũmba ihũthũ Yoninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende hoka cenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre Yoninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende hoka cenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre Yoninaga nduma Eni yoninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende hoka cenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre tũma mĩtheko ĩkorwo thĩinĩ wakwa Ngai Eni yoninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende hoka cenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre Yoninaga nduma yotuko karehe ũtheri nduma yonotheri ĩkĩhitha no wende hoka cenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũma no gĩtũme ndĩng'aũrĩre Oi Ngai Ngai ũyũ wanyumbire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyumbire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyumbire ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa
kiongo muturira nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa Ngai uyu taremagwo ndimwendete Ngai uyu taremagwo ndimwendete Ngai uyu taremagwo ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete Ngai uyu wa kiroho ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa nikiongo mwenyeria nikumwenda nikiongo mwenyeria nikumwenda nikiongo mwenyeria nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Murkomen na Chepkemoi kũiyũkia ũhotani wa ihenya rĩa Nairobi City Marathon. Abuge gũkũ Nairobi gũthaitha mbeũ njĩthĩ magathingatithia thayũ rũciũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Na thirikari ya Nyandarua County gũthingatwo igacĩrithie ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ. Nĩũndũ wa gũthomerwo mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra ndaya, nyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wona ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho, na gũkũ nĩ Inoro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro FM, shesheni yaku we. Right, thaa 7 yatigario ndagĩka 14 tu, no ndagĩka 14 cihande wega thaa 7 cia mĩaraho. Tũrehoka mathaa maku ma mĩaraho nĩ mega, mũthenya waku wa Sunday nĩ mwega. Zablon Njuguna, thank you so much. Ruth Watts nĩ twakuona, Lucy Wagoi, Anthony wa Bogo wa Lamu, Patrick Mugai Boro, ona inyuĩ mũrĩ kũrĩa mwena wa YouTube, mũkĩrorera Facebook Inoro FM. Asanti sana. Taruni turona gũkũ Facebook murata witũ wĩ haha ũguo arauga wendendaga gũtĩra ona hanini, koragwo agĩtwĩrorera hĩndĩ ciothe mathaa mothe. Etagwo John Ngumi. Masinjeru nĩ atũgeithia, ona Double J mwene Ebu nĩ makorwo megwatĩire mataũni makwa oi. Ũcio nĩ mwene Ebu. Mwene tũrĩa ndĩgwatĩire rĩrĩ. Juja fam. Mwaniki wa hano na arauga tũgĩmũtare mitambo-inĩ. David Karis wa Korea Limuru. Karis nĩ karaoke? Karis nĩ karaoke. And twagaithio nĩ Betty Kimani, arauga napenda songs za John Praise. Thank you. Thank you. Betty Umuthi. Hari ũndũ Hemwe na Betty. Ona ndiramenya no. Atigire amũrĩha. Etagwo Betty. Aretwo Betty. Kana nĩ thaa ici. Aretwo Betty. Nĩ ũũ etagwo Betty. Ndiũĩ. Nĩ ũũ. Atigire amũrĩha kiuma mũciĩ. Thank you so much. Amwĩra wona ndakinya Inoro. Gwĩtua ndikũĩ. Thank you. Thank you. Nani gwĩtua na ndikũĩ. Thank you Betty for whoever you are, whatever you are. I appreciate. Thank you. Thank you. Rĩu tũrathiĩ na kĩrĩkũ Josephat? Hari kũrĩ mũndũ wĩ haha arĩte rwĩmbo rwa Phyllis Mbuthia nĩ ũnjĩkĩte wega. Nĩ ũnjĩkĩte wega. Twanjie na ruo kana ndĩ mũkenu. Gĩtaũ ũmũthĩ nduma na request.
atiriri hindi wengi onake ni akenda gukorwo ari wa team inaga na all alto tukwambiriria na rurwa ni ujikete wega demo kenu no sio wetia munogoshira gucokerera reto Jacqueline Jacqueline ako pande gani arige mwena wa Nyeri yes ni arathima muno ni Phyllis yes tumuvakira riboro haya twende kazi Shiro gucokerera Ngai niyo ndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo shiro gucokerera atewe niyo njĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo shiro gucokerera niyo ndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo shiro gucokerera ere adokete kwaku na maithori tionaga harĩ mũndũ wa kũndeithia mwĩhoko wakwa harĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia ĩni nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo shiro gucokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo shiro gucokerera ĩniwe nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo shiro gucokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo shiro gucokerera mukenu ngumonogo shiro gucokerera nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo shiro gucokerera atewe nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo shiro gucokerera nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo shiro gucokerera rĩu ota Mariamu nogoinĩire nĩũkĩrĩtĩria rĩrĩa itune nacio thũ ciakwa nĩũnyanagĩire tuoya kĩhembe ngoce rĩtwa rĩaku nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo shiro gucokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo
ngumonogo ciro ngucokera ni unjikite wega ndi mukenu ngumonogo ciro ngucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai ngumonogo ciro ngucokerera. Amen. Takorwo nĩ haingĩra mũgambo mũritũ-rĩ. Aha, ona ndũkĩrĩ thutha wa ticha ha mũrango-inĩ. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mũrĩega. Mũrĩega. Nĩ wega. Gweterere uge mũcangari-rĩ. Thank you muno Julian. Twetereire rwĩmbo. Imagine. Nĩ rũgũka. Twĩnjĩra rũkĩte. Thank you. Na rangi ũcio nĩ mũthaka mũno kama wĩkĩrĩte ũmũthĩ. Very nice. Kau nĩ kuo. Gwĩtwo kũrũria. Nĩ kũrũria biũ. Kau nĩ kuo kũrũria. Nĩ kwega. Nĩ tũronwo. Nĩ marona ona nĩ ndirona rĩrĩ. Rangi ũcio nĩ watwarana. Iko sawa. Asante. Nĩ wĩharĩirio biũ. Mathaa nĩ matano. Kuma rĩu nginya thinacara metie gwĩtia. No mũthĩ ndĩragarũrĩra. Yes. Rwĩmbo rũrĩa rwambagia nĩ rũkwamba gũthiĩ kabũrĩki tiro rũkwambia. Tũcoke nyĩmbo nĩ igĩrĩ. Wetia cia Kamaru ũkamenya cigoka igĩrĩ. Wetia Rũgwĩti cigoka igĩrĩ. Wetia kĩa Rũtara cigoka igĩrĩ. Atĩ nĩ request one get one free. Yes, ugetia rũmwe ũkongererwo rũngĩ. Nĩguo ngogo ĩyo ĩkoragwo nĩgetha ũnyotoke. Nĩguo tondũ no amenya mũthikĩria akoragwo agwetereire kiumia kĩgima. Nĩguo. Thikũ icio ti nini by the way nĩ thikũ nyingĩ, thikũ 6 wetereire mũndũ. Agũkirĩrĩirie ũguo agagweterera. Nginya thaa 7. Ucoke ũke atĩ uge ndũkũmũthakĩra rwĩmbo. Ĩtimahĩtia. Kwanja mũhe double dose. Igĩrĩ. 2. Takĩ. Ndainuka. Timotheo nĩ agĩe na ihinda rĩega. Atĩrĩrĩ Timotheo, gĩa na ihinda rĩega. Niĩ njĩtagwo Teacher Beatrice. Na ningĩ tũ John Praise wa Werũ wiki ũkĩte tuonane. Na njĩtagwo Josephat Macharia kana Josmark. Be blessed. Asante sana. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Ũkorwo na afternoon ya kĩrathimo. Na rĩu nĩ thaa 7 ĩtigarĩtie ndagĩka 3 tu. Tambe tũkũmenyithie mũikari wa kũrĩa Naivasha. Aikari a Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Thengio mũno gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Thengio mũno kũrĩ timu ya Praise and Worship na mwatũtwarithia wega. Rĩu reke tũgarũrĩre tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra